Ciumia igĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene, Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC no ĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra njĩra ingĩ cia gũtabania gĩthurano o ta ũrĩa yekire mwaka wa 2013 rĩrĩa mĩtambo yaregire kũruta wĩra. Ona kũhana oro ũguo ĩkahũthĩra njĩra ingĩ mĩtambo ĩno ya kĩrĩu ĩngĩkarega kũruta wĩra. NASA yathĩte igoti-inĩ ikiuga ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu noyo njĩra ya gũtigĩrĩra gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ kĩa waragania, no cira ũcio nĩ ũteanĩirio. This court has to consider the impact or consequences if exclusive electronic system fails. It would throw the entire election into jeopardy and imperil our democracy. We therefore find that it would not be feasible to declare that the elections to be held on the 8th of August 2017 be exclusively electronic. Kũringana na igoti inene, IEBC nĩ hagĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mĩtambo ĩrĩa ĩkahũthĩka nĩ yaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. The electronic system failed during the 2013 general election. We have already dealt with the question of reliability of technology from other jurisdictions. Mĩahũ ya Jubilee na NASA nĩ ĩkoretwo na ngucanio igũrũ rĩa ndeto ĩno. NASA ĩkĩenda mĩtambo ya kĩrĩu tu ĩhũthĩke, nayo Jubilee ĩkĩenda IEBC ĩkahũthĩra njĩra ingĩ cia gũtabania na kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano, macini ici cia kĩrĩu ingĩkaga kũruta wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.